Dai bururu witu. Dai. Dai kire nyaga. Dai. Dai kiamba kiagema. Dai. Idu twaruga mahaha tuwe county 48. Na neyo county ya diaspora. Na eno ni sub county ya Stockholm, Sweden. Na niye deha nege dukuwa muira ni na marika mere maadha ni yede maina. Na de mogashiko abare ya madu. Bere turaba kushokalia erole ito gado. Aramato heaga feedback na magato he maoni. Mama odumaratura aririe megi bururi witu wa Kenya na niguo tweta akirinyaga tondu ugo niguo bururi witu wetago kirinyaga no muthungu oka kwirwo ritwa igwa kirinyaga ari akiandika Kenya niguo na hedia turaria uhoro ati turaiga bururi wa kirinyaga ari nithiro ni andu amwe magitwira ati anga turatuika tribalistic tukiaria ithue kirinyaga tukoo tukimini bururi wothe wa Kenya no ithu turwaragia na ruthiomi rwitu ruria twaragia na rothiomi rũrũ rwaragio kuma the present day county ya Narok ũgokĩra kũrĩa nginya county ya Kajiado gũthiĩ county ya Nakuru Laikipia nginya tũkahakana kũrĩa na Samburu na Isioro county nginya na Tana River county na kũu nĩkuo bũrũri witũ wagema ũkinyĩte rĩu ithuĩ-rĩ mũthenya ũngĩ nĩ tũrarĩ haha na inyuĩ na tũrahoera bũrũri wa Kenya na tũroria Murungu akĩrĩnyaga atũteithie ithuĩ twĩ mũhĩrĩga wa Gema tondũ ithuĩ tũkoo twĩ forefront tũkĩhoera rũrĩrĩ rwitũ na tũrahoroya mũtongoria witũ wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũnini wake Samoei Arap Ruto ona tũrahoera nginya kiongozi wa opposition Raila Odinga ũmũthĩ nĩ ngatho twĩ nacio kwĩ mwene Nyaga tondũ Murungu ũrĩa tũhoyaga nĩ aracokirie mahoya maitũ tondũ nĩ akoragwo atambũrĩte ndungata ciake nĩ akoragwo atambũrĩte anabii yake nĩ akoragwo atambũrĩte andũ arĩa othe mamũrutagĩra wĩra mena ngoro theru na mamwĩhokete atĩ we nĩwe mũtongoria witũ hingo ciothe rĩu ũmũthĩ nĩ tũracokeria mũthuri wa mũgathĩti Uhuru Muigai wa Kenyatta the current president wa bũrũri wa Kenya tondũ through mahoya marĩa tũrahoire na nĩkĩo twĩ haha ithuĩ tũũkĩte gũcokeria mwene Nyaga ngatho nĩ aracokirie mahoya maitũ na aramaigua tondũ Uhuru Muigai wa Kenyatta onake nĩ atangathire atĩ mũthenya wa Juma nĩgũgakorwo kwĩna mahoya ma bũrũri na nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ nĩguo mwene Nyaga atwĩrire atĩ andũ arĩa metĩtwo na rĩtwa rĩakwa-rĩ na ithuĩ andũ a Ngai-rĩ andũ a Mount Kenya-rĩ atĩ mangĩhoya na rore ũthiũ wakwa niĩ ndĩ kũrĩa igũrũ ndĩ mwene Nyaga nĩ ngamathikĩrĩria na honie bũrũri wao tondũ bũrũri witũ-rĩ nĩ kĩhonio ũretha bũrũri witũ-rĩ gũtibĩ bitina ĩrendekana bũrũri witũ-rĩ gũtirĩ kwenda kũmenyekana atĩ ngano wĩ igũrũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ bũrũri witũ-rĩ ndũramenyeka atĩ kana wĩke were weke angatangatanga angakũthiĩ nakũ bũrũri witũ-rĩ ũĩkaine ithuothe tũrĩ a bũrũri wa Kenya na gũtirĩ mũndũ ũrathama aime bũrũri wa Kenya na gũtirĩ mũndũ ũraima bũrũri wa Kenya atĩ akeragwo atĩrĩrĩ we anga ndũkonainie na bũrũri ũyũ na nĩkĩo ithuĩ twĩ haha ũguo ithuĩ ũmũthĩ tũrenda gũcokeria mwene Nyaga ngatho tondũ nĩ tugaga atĩrĩrĩ tũkĩhoya atĩ ũngĩhoya Ngai agũcokerie mahoya maku-rĩ nĩ tũmwĩraga nĩ ũgacoka ũcoke o harĩ we rĩngĩ ũmwĩre thengiũ nĩ ũndũ wa ũrĩa aragũtanaheire thank you nĩ ũndũ ũrĩa aragwĩkĩire maũndũ mega na rĩu-rĩ ithuĩ tũrenda kũingĩra session ya mahoya nĩgetha tũcokerie mwene Nyaga thai thai thathaiya Ngai thai thai thathaiya Ngai thai thai thathaiya Ngai thai thai thathaiya Ngai witũ thai wee Murungu wa Kĩrĩnyaga tuoka haha mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho baba witũ tondũ we nĩ watũmbire ũgĩtwe bũrũri mwega o ũrĩa umĩte kuma kũrĩa kaũntĩ ya Narok ũgakinya nginya kaũntĩ cia Tana River ũkũhakana na kũrĩa Samburu na Isioro kaũntĩ na nĩkuo rũthiomi rũrũ rwaragio rũrĩa tũraria nĩ tũrarĩ nawe haha mũthenya ũngĩ baba witũ tũgĩgũthathaiya nĩgetha ũhonie bũrũri witũ na nĩ ma nĩ ũratuonia ũmũthĩ ũyũ nĩ ũtũiguaga nĩ watuonia atĩ nĩ ũthikagĩria ndungata ciaku na nĩ watuonia atĩrĩrĩ tiga we wiki tũngĩkũhoya-rĩ gũtirĩ ũngĩ ithuĩ twagĩrĩire kũhoya
na tumwa bararie na turowete kirimagito githeru gya kirinyaga turakwira baba ni thengio ni tondu mahoya mara turahoete muthenya wa juma no wa machokia tondu tumonire machoketie riri thuru uhuru muigai wa Kenyatta are president wa Kenya ni tuondire muthenya atangathire igatiriri muthenya wa juma mweri 21 ri ni gukagya na mahoya na ni makoma gitongoreria kuma kuria state house we mwene nyaga gutiru ndungi turakuhoete tati uhutie muthamaki wa bururi na ni umuhutirie na nikio turakwira umuthi ri ni turagucokeria ngatho ukoragwo twirite atiriri hingo ciothe tungikuhoya hingo ciothe tungikuria rutha rwa undu watuhe rutha rou ni tugacoka hari we tukwire ni thengiu riu umuthi ithui ri turi kaunti ino 48 ya guku diaspora ri ithui ni turakwira na turia kiama kiama ri turi kiama kia thuri ri na turi anabii a muthamaki uria munene wa mwene nyaga ri ni turakwira ni thengiu muno ni uguo uhutirie muthamaki wa bururi mahoya mau magekwo muthenya wa juma ni turakuria mwene nyaga mahoya mau reke magakorwo mena atongoria othe a bururi wa Kenya ni turahoya ati mahoya mau magekwo juma ri ni turenda kuona muthamaki wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta manyitanire na munini wake ti Arap Ruto ekwiama-ini kuu ni turahoya na Raila Odinga na kiongozi wa opposition ri reke agakorwo eho Kalonzo Musyoka Mudavadi andu aria angi othe na ni turahoya atiri mwene nyaga ona uguo twonete Jubilee gaya ukanitwo ri ati twiragwo ati kwi ma MP agakieleweke ri kwi ma MP aga ya atangatanga ri ithui turenda kuona atiriri andu othe maikarite hau magituriria andu o uria tuhoyaga tu na niwe mwene nyaga na nikio turaiga atiriri Muigai wa Kenyatta na niwe president ri angiraheo wisdom ni Ngai angiratongorio ni roho wa Ngai ucio mungaithite umuthi uyu ati akainvaiti andu othe andu aria othe makoretwo mangethaniire ri gutiramakania ni akiama kiriku ri ta reke tukamona kuria oguo riria ati ndumiriri ciothe igakorwo ikimemerekio ni TV ciothe ri onawe Muigai wa Kenyatta na niwe president na niwe CEO wa bururi wa Kenya ri ni turahoya atiriri ukainvaiti andu othe we Muigai wa Kenyatta ndugatuike atiriri we niwe ukuhuthirwo Ngai ukano ya bururi wa Kenya we Muigai wa Kenyatta ri we niwe wakunyitithania ruriri ruothe na ndururi ciothe cia bururi wa Kenya tondu we niwe president wa Kenya ni turenda kuona muthenya uyu muthamaki ati undu ungi utari wonekana undu ungi utaronekanite bururi wa Kenya reke tuwone muthenya uyu ukionekana ati ni kwagia na undu ungi mweru ona uria turahoete Muigai wa Kenyatta omwohere ona ithuĩ ni turona mahoya mau ni macoketio tondu turahoya atiriri gotangireka muthamaki ti Uhuru Muigai ri onake anjie gwicokera ri anjie kuona atiriri ungikorwo kwi maundu ahitetie ri onake kwi maundu rĩngĩ aratirũkĩte ri reke anjie gũcokerera raini na nĩyo tũramĩona na njĩra njega na yakĩhoto na tũkaiga atiriri o ũrĩa ũramwarĩirie ri na anabii arĩa mamwarĩirie ri reke tũtongoragio nĩ rũrĩrĩ rwitũ ũrĩa tũtorete twĩhoete Ngai wa Kĩrĩnyaga na nĩwe tũkoragwo twĩhokete rĩu nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ thai thathaiya Ngai thai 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 thank you gĩthuku wa mwirani nĩ kũhoera bũrũri witũ rita rĩa kerĩ na nĩ ngwenda niĩ ndĩ ta wa bũrũri wa munge nĩ ngwenda gũcokeria mwene nyaga ngatho nĩ kuonania atĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arahutirio handũ arona no nginya ho aetie mahoya ma kũhoera bũrũri witũ tondũ bũrũri witũ wĩna thĩna mũingĩ mũno na wĩna thĩna ũrehetwo nĩ wathani mũru ũrĩa ũkoretwo ho ũrĩa we mwenyewe akoretwo agĩtongoria na nĩ wega nĩ ndona nĩ aranjia kwĩrira nĩ wega nĩ ndona nĩ aranjia gũcoka hakiri ciake tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ the beginning of prayer or the beginning of worship of God kwĩnyihĩria mwene nyaga is the beginning of wisdom ũguo nĩguo Bible nĩguo yugĩte nĩ ma mũndũ ũranjia kwĩnyihĩria mwene nyaga ũcio nĩ mũndũ ũroneka nĩ anjia kũhĩga akiri-inĩ ciake
No ni genie guga atiriri ni ndito wa furi wa munge. Ni ndi kuhenio ni mahoya. Ado ni maturagia ndumaka hoya. Ado ni maturagia ndumaka era mwene nyaga meke ati. No ige mahoya mai mama idoli mai ngangi. Macio ni ngulegana namo. Mahoya mama idoli mai ngangi ni ngulegana namo. Gwenda riri todo huru ni wetia mahoya. Gwenda wewe todo ni wetia mahoya ma Saturday. Mahoya masio kwanzo ndwa bere uria gukwira makoro me mahoya maku maku ajia gucokeria Dr. William Samoei Ruto respect ile agiride kwanza hauni hongwenda wabe wabererie mahoya maku todo ile tidai abe abererie gucokeria Dr. Dai. William Samoei Ruto ona tutane turahoera furori Wathani waku wewe ajie gucokeria William Samoei Ruto gitio kiriagiriruo eta deputy president todo wetu wasagulire Ruto wetu wasagulire Ruto kama wana yako wetu Uhuru Muigai Kenyatta to ni ithue twacagulire Ruto mwenake ugu munyitanete ona maitoguo amuhoire mwena Ruto mwi hamwe nema Deule, matu arago hege tuke muhoera duka riganiro tuke hoera bururi witu mutikanje kuhoera ati aga Kenya kona ciothe asa mwambe mugwete Dr. William Samoei Ruto Osio is the president of Kenya he's a deputy president of Kenya kogo muk okehoya odwa bere were ahoya cioge mwambe muhoere Dr. William Samoei Ruto Regeteoge yake wabe ogicokie yes odoge kwenda gukwira Uhuru Muigai Kenyatta mahoya ma maithori maingangi nie ndita wa furi wa munge nie ndita mugura gukwira nie ndogoto henia na to mahoya tu uretia no I'll tell you today nie ndakwirie nie no go explainere with no limit of time gwenda gukwira atiriri Uhuru Muigai Kenyatta Nema wena advices marakwiria atiriri athuri acio aroraya ni maragukira athuri acio aroraya mekago gukwira mahoyaini maku urikane kuhoera riri wajiku aria maku putire hau we o advice go ni toga duraku uere andu acio wetite magoka kuhoera mahoya maku mahoere duraku iria wetirie Moke makuige wathani ni ucio nikyo kwiraga atiriri wathani waku ri nie ringi ni ndiwonaga ndi utamburaga tondu wathani waku nie nijiguaga nie hakwa unduraga nginya ngoro tondu nie nyonaga wathani waku matuge kuhoera mwene nyaga nie ndaga wikire no nyingi woke utua wa shaitani koguo ngukwira atiriri umuthi ukihoera bururi wambe uhoere Dr. William Samoei Ruto No hoere wa ajiko na madhuraku. Utale orangwe todo ugeothe ini. Yes. Wa fururi wa Kenya. Utale orangwe ta coronavirus. Utale orangwe ta anga diwe ke. Okorogwe tete hau. Uhuru Muigai Kenyatta. Nye kwerago hau. Nye ono kikeda kujuraga. Ukajuraga ya mayakwa. I'll die for my truth. Nye digakwa kidu kege. Na nye dihenagio maheni masio muhenagi yadu wa Kenya. Ni wafuri wa munge, ni uheni na maheni mage. Mari itagiona, mari ya mwena enyaga ata aginyonia. No ingine drakuona na maitho makuwa wega kakuona atiriri. We, lili okenda wega. Utigana na adhania siyo. Adosho mago taraga itoga utigana na guo. Oga adhikiri ya mudhuli tanie. Kano adhikiri ya mudhuli toyo. Lili okabiri ya kudhikiri ya wajikuwa ya mawe kiri ya hau. Nile mkaje kuthikiria muthuri tani kana muthuri toyo wathani waku niguo gacoka laini na gwiraga o nie gwiraga ucokia wathani waku laini kana uthina mbere na kuthikiria tukunia tu guthikagiriria uhoro it's your problem not mine nini uhoro kuheaga take it or leave it I have nothing to lose niko tu kitu gya kunyendaga Nini na miaka 52 na jikarete gukora nenderereta na ngara ciana ciakwa gutire kindu gya kunie nyendaga ndungiuka uge atiriri athuria ni hari kindu mendaga we hari kindu we he muthuri uyu ni gutire kindu nie gya kunyendaga ni we taraga ngagutara ucoke mutarataraini umuthi uyu ri mahoya marendere da nyiki wongerere gutire hiko
ugiuka na bururi ucio waku we wathanaga we na corruption ya muthemba ucio ciana citu irakuira Saudi Arabia Mwoseina oete esdiyar. Mwoseina umaga furori wake. Ago kanga dode kamawera guito. Sena sito ika aga mawera. Sidiage Saudi Arabia. Yani mwoseina le. Okaga guito. Aka wanawera guito. No otoraga maragita maria meta kwa maeska veta. No oyaga maragita maria moya gogo mudaga. Mwoseina. Ginya esdiyar. Ginya kore aferi korato ke ginya potito nekoyo. Uhuru mwega ikenyata. Ushoke sena situ irako era Saudi Arabia ikiora ngone mwe mwithiramu atumia ito irora ngone yarafu atumia ito mokete mere shokete ara no marahuru we ukaririkana mahoine maku mashoete tie ukaririkana kohoera sikana icio ndugo ke gutwira horo wa corona uririkane acio ugoka acio marakua ku Saudi Arabia ukamaririkana uhuru mwega ikinyata Corona, Nakagueta Corona Tara, where I show Maracuera Saudi Arabia, Ocabo, Comagueta, Eocana, the quality of Horacor, Corona, and Okiladuza. Corruption near Acuri, Yafuri Wakuri, Uru Mugeti Natali, Orosio Waku, Wamahoya Masumaku, Lidra, come we don't know what the Corona de Giri, Utu Eatere, Ohu, Nemaita Maigana, Wanji Quaracuero, Yedicario. Dirikari yo hitu nine ne muno erarea besa nike muno cia wajiko ginya maketa wajio dibitari itire dibitari itire dawa dibitari gutire machine cia dialysis adu Kenya ne gukomara kwa hiko cio the mad dibitari iyo eta kuginya ritwa ria thoguo Kenyatta National Hospital is a death place twa kwirio gutire wathondeka wonire ne gukuruma turakuruma ugande gukuruma turakuruma twa kwirio wega uthondeke Korea thoguo aremirwo guthondeka we uke uthondeka tondu we ka mwana twari Kenya tukirea tigiti witu maya ngai tuiruka wo support we uhuru mwiga ikenyata ona ithuo gaturirikana mahoyine macio utarora mweta coronavirus diaspora Kenyans muto egete yo tondu we uhuru ndure watu he nginya right ithuo andu a Kenya kuvutira bururi witu twinja wa ndari atwire ndari ikoguo Kogo tia waka kutira tu hoya magoya mainga ngie Todo nogo isho shaku shaitonga shaku era Ohoya era furuni Tolo gezu kunia hoya era furuni Don't play with us that game Nye dogo za kera game yo Nye deitago wa furu wa muge Na demwe zaga Omo ze nego kwera Na nego kwera drako nila itini Okari na nare mwe Ohi getrege we We mautuma kuna mwe nyanyarati mega Ogo nego kwera Viera na ukwedo aone gore ogo maudi maku na ogi kuyo timega uhuru mwegei wa Kenyatta na dogoto hege na tuma hee na tuma hoya kwa ina ni mahoya masyo ratu itira maa Kenya niye dike mahoya agi kodo kwa baku hoera dhirikari edo hitu dhirikari yo yaku wagi ile ginya ruto geteo niye jitako wa afuru wa muge na nida kwele doko wedi ya kwele Kerala manyabu. Kerala manyabu. Dai, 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 dai,